ciuria cia tondu maundu ni marathi na mbere na kwiranirwo maingi amwe atongoria ngaigo makiuga ni tunengerwo giti gia deputy president, angi makaiga ni tunengerwo ministries, angi makaiga ni tunengerwo maundu ma muthemba ucio. Ciiraniro ici cia kunengerwo ite cire bata kana ni maundu maria andu a Mount Kenya magukorwo makirirwo na bururi wothe general? Kira kina bata makiria ya ite ni uria andu megukorwo magikirwo na makirirwo kira giguteithia uturo wa mundu o wothe. Mutongoria umwe kana eri no maheo iturua no mangikorwo ti atongoria mangithingatia ndeto cia muingi iture icio igutwika cia kumateithia na family ciao no ti muingi. Koguo ni tukwenda ite ona ikiheanagwo tondu tutingiuga ite ni njuru. Reke undu wa mbere ukorwo ni kwirira andu a Mount Kenya na Kenya uria o mutongoria urenda giturua gia president ekumekira na njiri andu a Mount Kenya mundu taramwira ni ekurora katiba iria twinayo na ni ekurugama na watho mumenye guoka undu gatakathi wega. Ndakuria kiuria kiu Mheshimiwa Martha tondu ndirona mitandao-ini ngona andu makijira ngurie kiuria giki. Mheshimiwa Martha ni agwetetwo maita maingi ni andu ngurani ati no atuike running mate wa hi muhuraniri giturwa gia president o wothe. Ndio kana riciria riu ni rigukire kana he andu magucaritie gukwira maundu ma muthemba ucio? Gwamba njuge giti gia deputy president no ta kia deputy governor gitirugamaguo. Mundu etakirira o riria binda ria ithurano ririkubiriria gukorwo IBC nirenda kumenya running mate wa mundu ringi ni ta May mwaka muku kana mweri wa gatano weterere ni mu ni mundu ungi. Ni njugamite giti kiria ngurugama na maguru makwa meri na ni giti kia ngavana Kirinyaga na nginyagia ndagika ya umuthi no njire andu a Mount Kenya na njira njega. Ndi mundu uri uranjuria ndike running mate wake na ndieterere tondu ndugamite Kirinyaga ta ngavana. No ni ngatho nyingi kuri andu othe aria marangweta na njira iyo tondu ni kuonania andu acio mena mwihoko thiini wakwa na ni makenagio ni wira uria ndutaga. Koguo kunjiciria na njira ya giti kinene ni ngatho nyingi kurio na ndimere ati ndi tayari kumatungata na ndungatite Kirinyaga ni ndatungata Kenya. Ndigwa hutia cia Kirinyaga Mheshimiwa Martha ndaririkana kuu na kuo kuhiuhite bitika ya giuteti ni nyitete thinga muno. Ndio ramiona atia tondu gukiri na huraniri o angi mari o giti-ini governor uria uri giti-ini uria mwacindanite nake 2017 na atongoria angi marenda giti kiu anga Kirinyaga ni kuhiuhira muno makiria giuteti. Kwina governor twacindanite nake na angi mucindana guthiura gwathire na giti kiu kina andu ingi marakienda no ndagika ya muthia ni andu a Kirinyaga magatua cira na andu a Kirinyaga ni andu monaga mbere ni magathima wira uria marutiirwo na uria matarutiirwo na kana ni tukuga tukianagirira thiini wa imemerekia uria mundu arutite wira ni andu a Kirinyaga magathima wira uria murute. Na ngwiciria ni wega gukorwo kwina andu aingi marenda gutungata Kirinyaga o ta uria njugire iguru ria giturua gia president. Reke andu a Kirinyaga nao makorwo na menu ina indo nyingi ina items nyingi kana andu aingi reke methurire matuthikiria ithuothe no mekwenda atuike ngavana wao 2022. Na menu ndaigua waiga uhoro wayo Mheshimiwa Martha, menu ya giturwa kia governor na menu ya giturwa gia president ukorwo na andu aingi nigetha makorwo magietha giti kiu. He muthenya ungi ndirakuonire mucemanitie na atongoria a One Kenya Alliance ikahe marenda murutithania wira nao muri Mount Kenya Unity Forum. Niĩ nĩ ndatumirwo kwĩ Mount Kenya Unity Forum na ngĩtumwo gwĩ kĩama kĩa NARC Kenya atĩ andũ ao kana mende kũrutithania wĩra nao na ngĩkĩmera ngũtwara ndũmĩrĩri icio kũrĩ ene nĩguo makanyita macokio. No ũririkanage Francis atĩ ngoragwo ndĩ national chair kana mũtongoria wa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa kĩama kĩa NARC Kenya. Koguo ona ndĩna maũndũ ma Kirinyaga na ma Mount Kenya Unity Forum no nguĩte maũndũ ma NARC Kenya na nĩkĩo ndatumirwo na message igĩrĩ kwĩ NARC Kenya na kwĩ Mount Kenya Unity Forum.
Ngaigua tongoria ngi kana andu ngurani makiuga atiriri Mheshimiwa Martha, barathi ni igiri kuri andu marauga barathi ni Deputy President William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Hihi no guke ndaigua andu makiuga horo wa third force kana hii barathi ingi kana ingi cigukorwo cikingira githurano-ini giki, ndio kana we nwitikitie uguo kurerwo ati barathi ni igiri na kana urona barathi ni nyingaingi thiini wa ndereti ino ya gutuika president? Nyambĩrĩirie na gũkwĩra atĩ tene kũronekaga mbarathi ta ĩmwe, nĩ hĩndĩ iratuĩkire igĩrĩ tondũ no mũndũ ũmwe ũrathiũrũrũkaga. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ona wa kathatũ rĩngĩ ona wa kana no megũka. Kwĩna ihinda rĩa kwĩgana rĩa candidate ũngĩ kana angĩ kwĩyumĩria. Ũguo reke tuikare twĩ open minded kana tuhingure ngoro citũ tuone uria maundu maroka na niguo tuvote kuthikiriria na kuthima o mundu na miario yake na maundu make maria tuwi na niguo tumenye no tungienda tuike mutongoria wa bururi wa Kenya. Aha. Then Mheshimiwa Martha cokia kiuria giki, gicigo kia Mount Kenya kingigayukana toria tuonaga icigo ingi cikigayukana giuteti, njiguaga makiuga na githungu swing vote. Hii no tukinye hau ta Mount Kenya gutuike ati niwe gatuika swing vote, ingiahukana muno andu mangioya varieties ici kana menu ino igukorwo inene thiini wa gituro gia president? Nikio ndirauga atiriri, rekei tucokanire vamwe twicithie twi vamwe na niguo andu aria ingi tukorwe twina kaundu twarikanira. Ni njitikitie ati ithurano igigakinya, debate iguthi na mbere na gukorwo inene ona thiini wa Mount Kenya, no ni njitikitie ndagika ya muthia ni tugacokanirira uritu ukorwo wi kumwe na niguo tuvote kuona uria rucio rwitu rungikorwo ruvana. Aha. Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta ni erekeire kuinuka kana ihinda riake utongoria-ini wa bururi ni kuinikirira rirainekirira gigatiba, kuri andu ukaigwa makiuga ni agakorwo na itemi nene muno kuga no gatuika mutongoria wa bururi thutha wake. Hihi tondu wanakorwo wiho thiini wa uteti na utongoria wa bururi ri, president uria urainuka itemi riake rikoragwo ririririku kana ringikorwo ririririku hindi iria arainuka na aratiga wathani kuri mundu ungi? No akorwo na wĩigĩrĩrĩki tondu ari ona andu maramuigua na no avote kwira andu acio uria ekwenda. No mukenya wothe na mundu wothe especially thiini wa Mount Kenya no ndimurie tutige kuigirira President Uhuru murigo, tureke arikie tamu yake na arikie maundu ma legacy yake. We nani tucokanirire twicirie ni njira iriku tungithie. Kwina atongoria ingi Mount Kenya ona wewe muikia kura oro mutongoria, rekei twicirie uboro wa rucio rwitu ati ona ungikorwa weka undu agatwira ni tugakorwo ni turutite mawoni maitu na tukona kuria wagiriru uri. Rekei tutige kugutara ati twetereire atuonie niku. Nĩ wega mũno Mheshimiwa Martha Karua, na tutanarikia reke nguhe kanya gaka hihi uge kaundu ka mwico na ukire eroreri aitu a Inooro TV, hihi kaundu karia ungikorwo nako kana matanya maku na muonere waku wa maundu tugithia na mbere thiini wa uteti uyu unyitite thinga muno muno makiria? Oringi mbeu njithi Mount Kenya na diaspora itikira kuoya kura tondu kura iyo ni igatua cira uria bururi waku gukorwo wikarite kana rucio rwaku rugukorwo. No menyage kura iyo ni ekumenya kana maisha maku no macenjie magire kana ni guthuka meguthuka makiria. Na no njuria atongoria othe a Mount Kenya kundu kuria kuothe mari tugerie kuruta andu aitu nja moe kura utora kura iroyo kuria kungi Kenya. Njoke njire aikari a Kirinyaga ni ithu twina sherehe ya Mashujaa Day mweri 20. Rekei twitire muthenya ucio na reke welcome ageni aria magoka na we tiga gukuo na njira ya raithi, wirwo kwi maundu meke thiini wa kaunti ya Kirinyaga matemeke. We ni we athiaga thibitari ni we kana ni ukuraga dawa, ni we ni we urarima ni we kana ni uteithikite. Rekei tutikavuthire muthenya wa Mashujaa Day na njire muthenya wa Mashujaa Day na njire itagiriire kana tena wĩigĩrĩrĩki. Reke tukenere mashujaa tukiririkanaga nawe uraka bururi wa Kenya, wewe shujaa number 1.
Asante sana mheshimiwa. Tukenere muthenya ucio na tukenere aramana kurutira wira. Asante sana mheshimiwa Martha Karua, nditwacokia ngatho muno muno makiria ni undu wa kunyitanira na ithuĩ thiini wa kiriribi kia muthenya wa umuthi. Ona ko network ni atuhura cenga kidogo, njira ni nyingi cia kwaraniria na gukorwo tukimemerekia nigetha athikiriria na eroreri aitu makinyirwo ni maundu macio wakorwo kiariria. Tugicemanie kuria kaunti ya Kirinyaga muthenya wa Jumatano wa Mashujaa Day hamwe na atongoria na aikari a kuu na aria othe magakorwo magiuka ndu wa gusherekea Mashujaa Day. Riu ri mugie na kiugo kiega no tukumwega na Ngai amurathime. Rucio rucini ri he muthuri wetagwo Njoka wa kuria Githunguri Dairy aranjira ati kana rucio ni gwakorwo na eye of the writer ekuo muno rucio rucini. Twina Nyox wa Kata na mundu gwitwo Jeff Kuria rucio rucini. Mugie no tukumwega. Windrose nioka ndirona hiuritie mohoro na maratathi maria namo nigetha okia tutemere mohoro macio kana tutamburukirie na njira ndaya. Koguo mugie no tukumwega. Windrose, karibu sana.